Mũiyũro wa maĩ marĩa maumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ũrehete hathara nene ĩtangĩtarĩka o ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria ikuũ. Nĩ ũndũ wa kũnyihia ũgwati wa mĩaraho na mĩiyũro, aikari amwe mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makinyĩirwo nĩ tabarĩra ya Slum Dams ĩrĩa ĩrahũthĩra mĩberethi ĩrĩ na maĩ nĩguo gũthondeka thingo cia kũgiria maĩ kuna. Margaret Mwangi na James Ndicũ nĩ matarĩirie ũrĩa maiyũkirie tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa SNV kuma bũrũri wa Netherlands. Magĩũka magĩtũrehera mĩbira ĩno mũrona haha, nĩ tũteithĩrĩirie mũno tondũ ngwĩciria ko gũtirarĩ na mĩbira ta ĩyo, maĩ macio tũngĩraria rĩu ũhoro ũngĩ, no nĩ tũrahotire kũhinga maĩ biũ na tũrahota gwĩkĩra harĩa ĩrakinyire na maĩ macio matinahota gũtũkora kũrĩa tũikaraga. Tiga nĩcio nĩ mangĩrakorirwo mena ũthũkangia wa indo na indo nyingĩ, no nĩ tũrakenera mũno gũkorwo twĩna nyamũ icio. Mararaha ũguni ũrĩa monete makiuga ona hĩndĩ ya riũa inene mĩberethi ĩno no ĩhũthĩke kũiga maĩ ma mahũthĩro mĩciĩ-inĩ. Mbura tondũ nĩ gũkĩa ĩrakĩa, maĩ mau marĩ thĩinĩ no mamahũthĩre harĩ kũrĩma kana maĩ ma mũciĩ mangĩkorwo marĩ maĩ matheru, na pia ĩihũrĩte maĩ no ũhote kũgerera hau igũrũ ĩtuĩke nĩ ta ndaraca na ĩgahota ĩgakorwo nĩ ĩragũcabu na maũndũ maingĩ. Na kwa sababu community inapata madhara mingi kwa sababu ya hizi mafuriko, hizi vitu isikae tu mahali moja na isikae tu kwa store. Hizi vitu itafutwe ikiwe nyingi na iweze kusaidia watu, na pia watu wapatiwe mafunzo ya hizi vitu. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.